Jehova koragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ manaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndutĩra gĩthima Ngai wako koragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ manaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndutĩra gĩthima Ngai wako koragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ manaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndutĩra gĩthima Ngai wako koragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩrĩ manaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndutĩra gĩthima Amen. Mwathani agocwo kanitha nĩ tũkwanjia kũhingũra mahoya maitũ na rwĩmbo namba 5 iria njerũ na namba 4 iria ngũrũ. Nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tũtonyete nĩkĩ haha mbere yaku nĩtũigue na tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩhia witũ Ngai ũtuohere tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene Ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Nacio ciugo cia gũtũtongoria mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo ama nĩguo ndĩ na rĩrĩ niĩ mwathani niĩ mũrutani ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo rĩngĩ geithio ũcio ũngĩ mũrigainie ũmwarĩrie ũmũgeithie. Turn to your right, left neighbor. Mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na waga kũmũinĩra mahiga nĩ mekũmũinĩra. Hallelujah. Makofi. Ndatuire tahana maerikana oyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩacio ikatũria kayũrũkagĩra ikaite nĩ atĩa ikĩriganĩrwo gũcoka haha na ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana
ndacoka kuga nĩ wega Konyorerio kũingĩ kũhũnjwo kũingĩ Ndatĩkĩte rwĩmbo Kanua-inĩ ga Penina Ngathiire ndanoga nĩgũkũmatha nawe Jehova njire ũngeririkane Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo Haha nĩho rithi wakwa waumire Mĩtheko yakwa yaumire handũ haha Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Haleluya hũrĩra Jesũ rũhĩmũ Haleluya Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa Nginyĩrĩria andũ aku nĩnda kũgoca rĩtwa rĩaku ũrĩ mwega Nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire Rĩrĩa andũ mathiganĩirie ũkoragwo mwenani nĩnda kũgoca rĩtwa rĩaku ũrĩ mwega Rũtĩro nĩ Iburahĩmũ thurĩre kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa ũrera gwĩ kwega Iburahĩmũ akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ Kĩmũrathimo nĩ tondũ ũrĩ mwega Nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire Rĩrĩa andũ mathiganĩirie ũkoragwo mwenani nĩnda kũgoca rĩtwa rĩaku ũrĩ mwega Ararĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru Benino kĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega Nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire Rĩrĩa andũ mathiganĩirie ũkoragwo mwenani nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Daudi wamwamũrire thũ makĩrũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩmenyera Daudi ũkĩmũneneria nĩ tondũ ũrĩ mwega Nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mathiganĩirie ũkoragwo mwenanie nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire Rĩrĩa andũ mathiganĩirie ũkoragwo mwenani nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Rĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho ona kĩrĩa hĩndĩ itarĩ. Haleluya. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera Niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩanjĩraga kaingĩ njĩtagĩrĩre nĩarĩndugaga na ngagethima Kĩrĩa Mwathani
maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ maringa mũrũmũrũke wa iria thĩinĩ wao nĩ kũrĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe ũtagwo Miriamu nĩwe woire ndara makĩinĩra Ngai ĩni nĩ rwĩmbo rũrũngaina mũthenya wothe mbere yaku ũmbirwo nĩ na wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Hallelujah. Ngai ũrĩ mwega. Hallelujah. Ucio nĩ wore igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya mothe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambararia moko maku wĩre Ngai ti itherũ ũcio nĩwe wĩ igũrũ mũno nena hinya igũrũ rĩa mahinya na ningĩ nĩwe Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene tũmwambararie na tũmwĩnyihĩrie tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Inua mikono yako namna hii. Wengai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene wengai mũnene wa itatũ agũthathaiya wengai ũtahotagwo mũthamaki mũnene wengai wa ũnene wa itatũ agũthathaiya
Muthamaki munene enanienda guthathaiya ndakwĩnyihĩria uganenda gũtũũgĩria Ngai ndakwambararia nenda gũthathaiya Ngai tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria wĩ Ngai wa ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane ta njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima wĩ Ngai wa ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane ta njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima nĩndagũtũũgĩria Ngai ndagũthathaiya Ngai rũcinĩ rwa mũthenya oh hallelujah tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũũgĩria Ngai ndagũthathaiya rũcinĩ rwa Jehova oh hallelujah tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria tuge rĩngĩ nĩndagũtũũgĩria Ngai ndagũthathaiya Ngai we nĩwe Ngai wa ngai ciothe rũcinĩ rũrũ hallelujah wĩ Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria ndagũtũũgĩria nĩndagũtũũgĩria Ngai ndagũthathaiya we worship you Lord this morning hallelujah we Ngai wa ngai ciothe Muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria nĩndagũtũũgĩria Ngai ndagũthathaiya Ngai tondũ wĩ Ngai wa ngai we worship you Lord this morning wewe Ngai wa ngai ciothe kĩroko gĩkĩ Jehova asubuhi ya leo wasema wewe ni Mungu umeinuliwa juu ya miungu yote come on worship the Lord twoiga wewe Ngai wa ngai ciothe we Muthamaki munene Jehova twagũthathaiya na twagwĩtigĩra in the name of Jesus twakuabudu asubuhi hii Jehova unastahili sifa we mũtheru mwathani Ngai we worship you this morning in the name of Jesus hallelujah oh yes Lord in Jesus name we worship you hallelujah wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania na ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru
ukagegania no kamakani wekaga maondo manene Jehova wekaga maondo matheru ukagegania no kamakani wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru ukagegania no kamakania iria inene nikiwonire Jorodani ucoke na thutha irima irũgarũgage igũrũ itũrũhage ta tũgondu inacio heni na gwa ikiragaki ithigithia ona marurume mũgambo wa nginyo ciaku wekaga maũndũ manene Jehova wekaga maũndũ manene Jehova wekaga maũndũ matheru ũkagegania no kamakani wekaga maũndũ manene oh yes wekaga maũndũ matugi Jehova wekaga maũndũ ukagegania no kamakania enagwo riri waku ndũngĩgayana na thamaki na Ngai ũngĩ watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova twaragia na mũgambo mũnene twaragia na gwana marurume waragia na kamũgambo gaceke wekaga maũndũ manene etoine wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania Ngai wa ngai ciothe nĩtuoka mbere-inĩ yaku nĩtwathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩretha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩtuoka nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ tũihũrĩtwo nĩ gĩkeno na thayũ nĩtuoka nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ Jehova Ngai tondũ nĩtũbatairio nĩwe nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkua ũgatũkĩria watũringaringa na watũkinyia nyũmba-inĩ yaku tũtikwenda kuoya mũthenya wa ũmũthĩ tarĩ kũmenyera Mwathani no nĩtũkwenda Jehova ũke nyũmba-inĩ ĩno yaku na nĩgetha ũthamake Jehova Ngai tũtikwenda kuoya tarĩ o kiumia gwakinya tu tũimagara tuoka gũkũ no nĩtũkwenda kuona presence yaku Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũgegetie ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio nĩ gũtũiguĩra tha ũgatũcagũra Mwathani ũgatũtua gũka gũgũtungata nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai ithe witũ nĩ wega tondũ nĩ ithuĩ ũthurĩte ihinda-inĩ rĩrĩ tũracokia ngatho nĩ ũmenyererio ũrĩa ũtũmenyereire naguo nĩ thengio nĩ wiki yarĩkia kũhĩtũka Jehova Ngai nĩ ũtũmenyereire ũgatũkua nginya ũgatũkinyia haha Jehova Ngai nĩ tũramenya nĩ hinya waku Mwathani nĩ tũramenya nĩ tha ciaku itũkuĩte Ngai nĩkĩo Jehova nĩtuoka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho tuoka Jehova gũthegerera nĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku na nĩgetha tondũ nĩtũbatairio nĩwe ũtũteithie awa mũthingu ikũrũka na nĩgetha ũtũrathime ikũrũka Mwathani na nĩgetha ũtũiguĩre tha ithe witũ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie twoka gũkwĩra nĩtũherete ithe witũ nĩ ithuĩ tũthiĩte itindu itagũkenetie Mwathani tuoka gũkwĩra ũtuohere Jehova tũtũrane rũgendo rũrũ nawe Jehova nĩtũĩ atĩ ti therũ ndũngĩiganĩra nyũmba ĩrĩ na gĩko nĩtwahoya gũtherio nĩwe rĩu tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai na nĩgetha ihoya rĩothe na igongona rĩothe tũngĩikia mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega rĩiguĩke nĩwe awa mũthingu tũtherie Jehova nĩguo tũkwenda tuoka gũkũ Jehova gũkwĩra wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku tũtionete kĩndũ kana mũndũ ũhana tawe nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega Mwathani nĩ ũtũkuĩte hamwe na bamĩrĩ citũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũgitĩrĩte mũno Mwathani ngumo na gacira gũcokerera rũcinĩ rwega awa mũthingu nĩ tũkwenda gũtwarana nawe tuoka gũkũ nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda awa mũthingu twahoya ũtwarĩrie Ngai nĩ twahoya Jehova Ngai ũtũkanie kũrĩa Mwathani ũgũtũkania nĩ twĩharĩirie gwathĩka ithe witũ ũrĩa mokire morĩtwo nĩ thayũ tũramahoya maime na
thayũ. Jehova Ngai arĩa mokire mahinyererekeire tũrahoya magĩe na nja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova ndũkareke tume gũkũ tũtahingĩirio mũndũ ũrĩa arenda. Reke Jehova tũke na testimonies wiki ĩngĩ Mwathani ya kuga ũrĩa ũtwĩkĩire Jehova Ngai, tondũ nĩma nĩtũĩ nĩũtũhotanagĩra Ngai mbere ya waneka na tũkĩona Jehova mũtũra muoyo. Ona rĩu nĩtwakũhoya tha ciaku Ngai mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩtwahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku wa mũthingu, nĩtũreiga mbere-inĩ yaku ta Kristiano, nĩtwahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, na nĩgetha wa mũthingu andũ angĩ matũrora magakwĩrirĩria, na nĩgetha andũ angĩ matũrora Mwathani magoka gwaku. Jehova nĩtũkwenda gũtuĩka kĩonereria na njĩra njega Ngai, gĩtũririkana na njĩra ya mwanya ũtũteithie. Ririkana kanitha witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana parish itũ Jehova Ngai, ririkana leaders itũ Jehova mũtũra muoyo, ririkana members Jehova tũrĩa ũtũraga muoyo, ririkana deacons itũ Ngai, ririkana elders ona mũtungatĩri witũ Mwathani wa mũthingu, maheage hinya Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha magĩka nyũmba yaku ndĩkage handũ Jehova Ngai ithe witũ hagũkaga kũrĩrĩra Mwathani, hagũkaga kũheo mataro Mwathani, tũragĩre gũkũ tondũ Jehova nĩkuo kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩmahe ũtari wa matu-inĩ tondũ wĩ Ngai, katika jina la Yesu Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwaneana thirikari itũ mbere-inĩ yaku wa mũthingu, nĩgũkoretwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, no gũkinyanĩria haha nĩũtũhete thayũ. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwaregana na ũitangĩki wa thakame Mwathani, nĩtwaregana na yuthi aitũ gũkua Ngai. Ithe witũ ici nĩ ciana citũ, nĩtwahoya Mwathani ũmamenyerere, nĩtwahoya Ngai ũmarerage Ngai. Ithe witũ he thirikari itũ ũgĩ Jehova, na nĩgetha tũgĩe na governance ĩrĩa yagĩrĩire mũtũra muoyo, na nĩgetha Jehova Ngai tũgĩe na leadership njega Ngai, matarage hĩndĩ ciothe Mwathani, kuma thirikari nginya opposition ĩrĩa twĩ nayo. Ingĩrĩra Mwathani tondũ nĩtũĩ no ũhote, ingĩrĩra Mwathani na nĩgetha twĩgĩre na thayũ na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana bũrũri ũyũ witũ Mwathani, nĩtũkwenda thayũ kwa kona ciothe Ngai, ikũrũkia hinya waku nĩtũkwenda gũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba mũthingu, nĩtũrahoya nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ gũkũ tũhandĩtwo kuo, nĩ ũndũ wa ũndũ mwega wendaga wĩkĩke. Jehova Ngai, kũrogĩa na thayũ, andũ makũrora marogĩa na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana family citũ Mwathani, ithe witũ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka tũmenyagĩrĩre wa mũthingu, tũririkane na njĩra ya mwanya kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania family-inĩ icio, heana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũrabatara mataro gwĩ ciana citũ iria ng'ima na iria nini. Reke Mwathani aciari matigage kũrĩrithio nĩ ciana, reke Ngai aciari matige gũthika ciana. Harũrũkia hinya waku wĩke wega, harũrũkia hinya waku wĩke ũndũ mwerũ. Ririkana family cigĩe na gĩkeno Mwathani, tondũ ũguo nĩguo we wendete ũrĩ matu-inĩ. Have mercy unto us, O God. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩtwahoya nĩ ũndũ wa service ĩno ya ũmũthĩ. Ikũrũka Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ, ikũrũka Jehova ũgĩe hamwe na ithuĩ. We need your presence Jehovah with us, O God. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkana nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ. Reke igongona rĩothe tũngĩruta nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku. Reke rĩtigakorwo rĩrĩ rĩa kawaida maitho-inĩ maku, no Mwathani rĩkorwo rĩrĩ rĩa mwanya, na ithuĩ twĩamũkĩrĩre kĩrathimo kĩa na igũrũ. Thiĩ na ithuĩ Jehova kuma rĩu tũrambĩrĩria Jehova, na nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka Ngai ũrũgame na ithuĩ Mwathani, wĩonithanie tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu la kutumaini. Umelinua jina lako, neno halikurudi bure, neno la kinywa chako Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana. Kila ulilosema ni kweli, hata ukikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Daktari amenipa ripoti yake, sikubaliani, maana Bwana ulituma neno lako ili mimi nipone. Majina yote dunia niliyoitwa sikubaliani, maana mbele za Mungu ninafaa. Tena mimi ni wa maana, maana mbele za Mungu ninafaa. Tena mimi ni wa maana. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami upendavyo Baba. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe kwangu upendavyo Baba. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Tumacokerie na ruhiro wega. Nimageragia muno tondu it is one of our strongest pillars.
in PCA Mukuyu Parish niguo na tutangĩmacokeria ngatho megũthiĩ mahwererekeire ta gatawa githĩ tiguo tukamacokeria ngatho thank you mũno hau hangĩ tũgũthiĩ kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio witũ tũtongorio nĩ Elder Ndegwa. Bwana asifiwe. Nindetwo Ndegwa na Kristo nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ rwega. Turenda ciana ciũke nigetha tũhoe. Nani akaona presentation? My name is Yandeke and I have a song. Onagiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ. Onagiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Caleb Mureithi and I have a memory verse. Psalms 139 verse 13 to 15. It says, you created every part of me. You put me together in my mother's womb. I praise you because you are to be feared. All you do is strange and wonderful. I know it with all my heart. Thank you. Amen. Praise Lord. Amen. Praise Lord again. Amen. My name is Heli Wamoyongang. I have a song. I want to shine, shine, shine. I want to shine. The people see me. They see you, Jesus. I want to shine. My Lord, I want to shine. Thank you. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Marcelina and I have a song. Majina yote mazuri ni yako, Jehova maji wangu. Umenipoa na vitawe, maana ushindie na ushindi wangu. Thank you. Thank you. You are a boy. Good morning. Morning. My name is Maxwell and I have a song. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Thank you, thank you, thank you. Natakaje? Mark chapter 11 verse 24, it says, therefore, I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you receive it. Amen, amen, amen. My name is Duncan Kimani, and I have a memory verse. I have a song. Kongo wi Jehovah, Kongo wi Jehovah, Kongo wi Jehovah, Kongo wi Jehovah, Kongo, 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 Kongo wi Jehovah, Kongo wi Jehovah, Kongo wi Jehovah, Kongo wi Jehovah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Nani atatuongoza kwa ni Apostles' Creed na Kikuyu? Okay, hakuna. Hebu tuwekewe on the screen. Ekaitubule wala twetikitie. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Akinyĩrĩirwo ĩrĩa Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma.
muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai Mwene Hinya Wothe. Ni akoima kuu oke guku acirithia arĩa memona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩndĩkĩtie rĩu naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguana wa andũ arĩa atheru naguo kũriũka kwa mwĩrĩ nakuo kuoherwo kwa mehia na kuo tagathira. Amen. Hebu nituombe. Nitwagucokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru. Mawĩko maku Ngai witũ nĩ magegagia ngoro citũ. Mwathani Ngai witũ, rora mahũa ma mbere itũ marĩa ũtũnengerete Mũthamaki Jehova Ngai nĩgetha matuĩkaga ma gũtũkenia. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ nĩ irathimo ici Ngai witũ tũrathimĩte nacio. Mũthamaki mwega na mũtugi, turenda kũhoya atĩ Ngai witũ ciana ici ũtũhete ũciĩnyitĩre na guoko gwaku nĩgetha Mwathani Ngai witũ itikanoime guoko-inĩ kũu gwaku kwĩna hinya na ũhoti, nĩgetha Ngai witũ citongoragie na Ngai witũ ũcionagĩrĩrie. Mwathani mwega, ndũkanareke ciana ici igaikio mũtego-inĩ o wothe ũrĩa ũngĩtũma Ngai witũ matuĩke kuuma thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, tondũ kiugo-inĩ gĩaku Ngai witũ twĩraga thĩinĩ wa maandĩko maku kũrĩ maũndũ mothe mega, ũtũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru ona kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko. Ciana ici Mwathani reke itũũre hau kiugo-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha ũciĩrithagĩrie we mwenyewe, nĩgetha kĩrĩa gĩothe Ngai witũ marĩrĩaga kana makanyua Ngai witũ kiumaga guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩtwamaka na thakame yaku ĩyo Ngai witũ ĩna hinya na ũhoti atĩ matikanatuĩke Ngai witũ akũirigũrĩrwo rũirigo rũu. Mũthamaki Ngai witũ, kĩmateithie Ngai witũ magĩthiĩ na mbere na gũkũra, makũre me thĩinĩ waku na makũre makĩonagĩrĩrio nĩwe thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Rĩrĩa magũthoma Ngai witũ, ĩtĩkagĩra kũmahe ũũgĩ wa kũnyita maũndũ marĩa marathomithio, kana nĩ mũciĩ magĩthomithio maũndũ marĩa marĩthomithagio nĩ aciari ao, ĩtĩkĩra Mwathani magĩe na matũ ma gũthikĩrĩria, kana nĩ kĩrathi ĩtĩkĩra magĩe na matũ ma gũthikĩrĩria na makanyita na makahota kũmaiga thĩinĩ wa memory yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu magĩthiĩ thĩinĩ wa Church School, Mũthamaki Ngai witũ twahoya ũtwarane nao Mwathani, reke Roho waku Ngai witũ atuĩke wa kũmatungatĩra, nĩgetha kiugo kĩrĩa Ngai witũ makũheo Mwathani, maũndũ marĩa magũthomithio matuĩke ma kũmanyita wega, na nĩgetha Ngai witũ maũndũ macio matũũre marĩ mũthingi mwega, mũthingi mũrũmu igũrũ ya mĩtũũrĩre-inĩ yao. Nĩtwahoya na nĩtwetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you, Elder. Tuhũrĩre ciana makobi magĩthiĩ kĩrathi nĩguo tũthiĩ hau hangĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ kĩa ũini na kũgoca Mwathani, na tũgũcongorio nĩ Ebeneza. Tũkwanjia na Ebeneza alafu kwaya macokerere. Tũprojectere hau. Tukuina rwimbo rurauga tuhonokie Jehova na nĩ mũkũrathimwo. Rĩrĩa andũ a tene maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ningĩ
kwaya.
Thengio muno kwaya nĩ ũndũ wa ũini ũcio na kũgoca Mwathani. Hau hangĩ nĩ kũnyita andũ ũgeni na kwanĩra maũndũ marĩa marĩ ho mbere itũ nĩ tũgĩtongorio nĩ session clerk. Hamujambo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nguoya kahinda gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na indo-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe inyuothe thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ. Tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra, tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni hihi nĩ rĩa mbere ũgĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Kama wewe ni mgeni, tunakusihi usimame ili tujuane. Mwathani arogocwo tagwo Wanjirũ wa Mũirũrĩ. Kristo wa Ngai nĩahonoketie ngoro yakwa rũcinĩ rwega tondũ nĩ mũrĩithi wakwa. Mwathani arogocwo. Thomaga Paris ya Ndarugo, mũciĩ nĩ Kĩrangi, na ndehirwo nĩ mũirĩtu wakwa ũthomaga gũkũ, ndakiugwo mũthĩ na niĩ njũke thome. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai mũrĩega. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Haya, asante wa Mũirũrĩ na karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũthoni wa Lucas. So I'm wondering kadĩ mũgeni na njuge nĩhonokete rũcinĩ rwega. Kristo wa Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega. Thomaga PCA Judea. Na rĩu ndakĩrwo nĩ mũgambi na mĩrĩ tũke gũkũ tondũ harĩa noho maririkanĩirwo nĩ Ngai Ciro, tũke tũkĩre Mwathani nĩ wega na mwana akĩbatithio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũtũre wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Karibu Muthoni. Wishi acio ni were twĩ nao. Karibuni tena na Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũrĩra tradition ya kũrũgama. Mũtikĩrũgame ageni aitũ. Wageni tusimame tena. Muthenya wa ira nĩ tũrarĩ na leader seminar and nĩ tũkuoya kamweke gaka gũcokeria atongoria acio othe marahotire gũka, the group leaders, deacons, kĩama gĩa project steering committee ona elders. We witnessed a great day. There were over 90 people who attended. Let's appreciate all those leaders for showing up. Nĩ mũthĩ nĩ tũrĩ na ũhoro wa gũbatithia ciana na mũtungatĩri nĩ agũtũtwarithia igongona rĩa kinya kahinda kau. Nĩ kũrĩ magũbatithio mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa matangĩkĩhota gũka ũmũthĩ nĩ magũthondekerwo mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa English service. After that nĩ tũgũkorwo na Holy Communion o tũrĩa twakĩmwĩrĩte Sunday. Koguo no mũthenya wa ũmũthĩ magongona macio makĩrĩ kuo. Kuma our youth desk nĩ macemanagia kũrĩa church hall, nĩ gũkoragwo na youth service na ĩkoragwo ĩkĩrun parallel to the English service, kana itwaranaga hamwe. Koguo okorwo wĩ mũyuthi no wega kujoin the youth service mũgakĩhota gũ fellowship hamwe. Na after service yathira no makoragwo na activities. District citũ nacio no irenderea na no mũthenya wa Wednesday, na thĩinĩ wa this week district nĩ cikũhota kwĩorganize na mendere na service mũthenya wa Wednesday. Mũthenya wa tarĩki 7 mweri wa 8
kiama gitu gya PCMF Men Fellowship nio magatuhe atongoria kana ahunjia thiini wa district Sunday Wednesday wa tariki 7 na Wednesday ya tariki 14 our youth nio magakorwo magituhe ahunjia thiini wa district citu koguo ni maguthio na mbere makiorganizaga. PCMF ni mari na commissioning na muthenya wa commissioning ya PCMF members ni 1st of September koguo PCMF no maguthi na mbere kwihariria ni undu wa igongona riu ria commissioning ya members a PCMF. Ni turi na district breaking thiini wa calendar of event. District service ni tugakorwo nayo 18th of August mweri wa 8 18th of August koguo district ithi na mbere kwihariria. Ihinda riu ni riega tondu no ciana nacio cie holiday koguo ni wega tukigia na district service ni etha andu mathome thiini wa district cia muthenya ucio wa Sunday. From our youth no tukumenyithio ati ni kuhaririirio annual national youth conference na igabatithio ritwa Y Summit, that is the youth summit, na igakorwo kuria Alliance Girls kuma tariki 13 nginya tariki 17 mweri wa 8 koguo our youth no mathi na mbere kwihariria ni undu wa the youth summit. Presbytery nayo ni tuhariirie conference berine eta convention no riu ni conference nayo ni ya tariki 23 nginya tariki 25 23rd of August 25th of August na igakorwo kuria PCA Murera. Ni tuguthi tukimuheaga more information no nituthio na mbere gukihoera conference iyo ni etha nayo igakorwo na umithio. Kuma district itu ya Bethany ni turamenyithio ati family ya Alice Kinyanjui mamu wao ni ahurukite, mamu wao agwetwo Magdalene Waithera na ni kuhariirio muthenya wa mathiko mugakorwo kuria muthenya wa mathiko ni Saturday, muthenya wa mathiko ni Saturday tariki 3 na ni kuria Gilgil. Ni kuhariirio mahoya thiini wa mucii ucio wa Alice Kinyanjui muthenya wa umuthi thaa 10 koguo ni tukuria andu tucemanie kou so that we mourn with those who are mourning and cry with them na to strengthen. No specifically district in the neighborhood cia Bethany, that is Birishiba na Bethsaida magitutongorie thiini wa mahoya macio ma fellowship. Macio ni mutuma namo Ngai wa muoya murathime. Tuma hau ni tuguthie ibatithio cia ciana baptism na ni tu kumeta wetu ogoka haha gwiciani ni marahaririirio. Kuma El Shaddai twina Wedi Mukami Muthii aletwe na wazazi wake wakiwa wawili. From Bethel district twina Jeremy Mwangi Maina. Bethany district twina Remi Mwangi Nyamu kama tari kuo. Okay. Bethlehem Zoe Wambui Mweshigi. From Ebenezer district twina Daise Mukami Mugambi from Ebenezer. Unakuja tu kiitwa. From Birishiba tuko na Wilma Joy na Philbert Taji. From Birishiba tuko na wawili Wilma Joy na Philbert Taji. Again from Birishiba we have Peace Mweri. From Birishiba again we have Kraire Chepketani Mwaneki. Again from Birishiba we have Zoe Joki Mushiri. From Zion we have Maria Wambui Waweru from Zion district. From Berea district we have Gian Gitangu Nganga from Berea district. From Goshen district we have
Arisia Waithera Kimani, Goshen District, Arisia Waithera Kimani. From Riverside District, we have Winnie Njeri Njoroge. From Bethany District, we have Gladys Wanjiko Kamau. Tumaini District, we have Danson Getonga Mwangangi. Birishiba District, we have Roman Promise. From Birishiba again, we have Zeyas Wahome Mudendo. Tumaini District, we have Naron Waithaka Kamande. And lastly, from Bethany District, we have Anaberia Wanjogo Kamau. Good. Bwana Yesu asifiwe. Kaindire Erodas confirm ado aya me haha mbere nigetha you confirm that the name that was mentioned ne meho na mwana tondu no moke matige mwana. Erodas kaindire confirm that everything is in order nigetha tuthie na mbere na wira uyu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Twana twatene ni twatwarirwo Jesu na waruto a Jesu magitugiria. No Jesu akimakania nake akimanyina. Reke itwana tuke kurenie. Athuri ma confirm that everything is all right. Tukiconfirm kila kitu iko sawa, tutaendelea na ibada hii kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Ciari tuthikiririe wega na ithuĩ tuoka kwende turetanĩte seminar no athuri erĩ tu mokire. Athuri erĩ tu. Mũthuri wothe wĩkĩte ũhiki kanitha-inĩ kaindire oe mwana tondu niwe uko niguo hathiaga na nĩ mũĩ ũguo. Tuthiĩ na mbere. Endwa akwa iguai wega ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo arĩkia kũriũka na atanambata igũrũ oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe igũrũ na thĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, ningĩ mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Iguai wega ciugo cia Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo ũrĩa oigire, ndakwĩra oma mũndũ aga gũciarwo nĩ maaĩ na Roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho. Andũ magĩgĩtwarĩra Jesu twana atĩ atũhutie na warutwo makĩmakania, no nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ,
rekei twana tũke kũrĩ niĩ mũtige gũtũgiria. Amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana ndagatonya guo ona atĩa. We Jesu agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko. Thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩ kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ nĩ tũgwatanĩtio na Kristo tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũtagathira. Ningĩ thakramenti ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ nayo, kanitha wa Kristo nayo, na tũkarĩkanĩra nake tũgũtũũra tũrĩ andũ ake. Natuo twana twitũ, ona tũtangĩhota gũtaũkĩrwo kana kũigua maũndũ macio, ti atĩ nĩ tũgirĩtio ũhoro ũcio tũtigatuo twa Kristo na njĩra ta ĩyo. Nĩ tondũ nake Peter mũthenya ũrĩa wa Pentecost nĩerire andũ arĩa marĩho atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo o mũndũ nĩguo muoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera ningĩ atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo o hamwe na ciana cianyu. Tondũ ũcio andũ arĩa magĩũkaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie, na ningĩ mehĩte atĩ twana tũu twao nĩ tũkarutagwo maũndũ macio, tũkũrage o tũgĩtaragwo wega nĩguo tũrũmagĩrĩre Mwathani. Kwa sababu mumekuja na wengine nimeona wameingia, nĩ ndoraga twĩ haha mbere nĩ tũroraga ũrĩa andũ maroka. Bwana Yesu asifiwe. Na angĩ moima nja rĩngĩ nĩ ũndũ wa management ya twana hĩndĩ ĩrĩa tũkumbũraga wĩtĩkio. Rĩu umbũrai ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Thiĩi wega. Mũngĩaga kumbũra no kĩbatithio tũngĩrũgamia. Nĩ aciari ti twana. Koguo aciari no nginya mangĩkorwo nĩ mathiĩte kĩrathi na makarutwo ũhoro ũcio na matikaprojectĩrwo. Our language. Mũranjĩrire mũrĩ Agĩkũyũ nĩkĩo mũrenda kũbatithĩrio ciana cianyu Gĩkũyũ-inĩ. Haya, o ũrĩa we ũkumbũra. Bora haya, tugo. Nĩ mwaũmbũra wega. Hallelujah. Good. Rekei tũthiĩ na mbere. Nĩ mũkwenda twana tũtũ tũbatithio o mwĩtĩkĩtie maũndũ macio, ongorwo nĩguo muge ĩĩ nĩguo. Nĩ mũkuga nama mwĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ mũkarutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai, na ningĩ ta aciari mũikarage ta ũrĩa Kristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩguo twana tũtũ mũtuonagie o mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, ongorwo nĩguo muge ĩĩ nĩguo.
nĩ mũkuga nama mwĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ mũrĩhoyagĩra, nĩ mũrĩtũhoyagĩra kana mũkahoyaga natuo, na rĩrĩa twana tũtũ twanyu tũkohĩga mũgatũringĩrĩria, na ningĩ mũtũgucĩrĩrie tũtuĩke twa Mwathani kũna. Nĩguo mũkuga. Kanitha mũndũ wothe mũbatithie nĩ arũgame mbere ya Ngai. Kĩũria gĩkĩ nĩ gitũ nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wa kanitha. Tũrutaga ũhana ũguo tũrĩ ithuothe. Inyuĩrĩ mũrĩ ciĩga cia kanitha wake Kristo, nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete tondũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ, ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ kwanyu, tũkũrage o tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga. Nĩguo mũkuga kanitha. Mwathani aromũrathima. Mwathani aromũrathima inyuĩ mũrehete ciana cianyu. Ona ciana ici cianyu cierekeire kũbatithio haha, na ithuothe atũhe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo twehĩta twĩ mbere yake. Ugani ameni. Kanitha wambe ũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakaramendi ĩno, tũgũgũthaitha atĩ rĩu ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka o tũrũmĩrĩire ũrĩa we watwathire. Naguo ũndũ ũyũ tũgwĩka haha mbere yaku, ũwĩkĩrĩre rũũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Twakũnengera ciana ici tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Tũgũgũthaitha ũrathime mĩĩrĩ ya twana tũtũ, tũgagũthaitha ũrathime ngoro cia twana tũtũ, nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa kwenda gwaku wandĩkithie marĩtwa ma twana tũtũ thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo o rĩu rĩa Gatũrũme ka Ngai. Marĩtwa ma twana tũtũ matũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo, na wĩtĩkĩre tondũ wa kũgwatanĩrio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake ona kũriũka gwake, twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ. Gũtikanagĩe mwana ũgatuĩka ndungata ya wĩhia, no makĩria matũre marĩ ndungata ciaku cia ũthingu. Namo maaĩ maya ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio namo tũtũre o tũtugagwo nĩwe, na hingo ciothe tũikarage twĩ ciana ciaku njega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithuothe tuge amen. Kwenda mũcarie handũ mũgũikara thĩ tũgeta ũmwe tũkarĩkia, nĩgetha tũthiĩ haraka tũtikarũgame mũno, na twambĩrĩre kana zuu etagwo zuu wa Birishiba nĩ oke. Kanitha rũgamani. Kanisa tusimame. Zoi Joki Moshiri, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, nĩgetha ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Zoi. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake.
mwathani arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayo ithuothe tuge amen amen. Zoe, habari? Ukanegenera kigongona-inĩ gĩkĩ we ũkĩhunjia injili ũtiuge amen amen. Ndamũcokeria aciari ake nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũrerera Ngai wake. Ugani ameni. Next ni order can follow. Utioke. Noran Waithaka Kamade nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha wee ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku. Nowe Noran ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ ma muoyo waku. Noran Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ithuothe tuge. Ndagũcokeria aciari nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa Ngai. Wede Mokami na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa liseme na kutia alama ya msalaba ili usione aibu kuikiri imani yake Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, bali uwe mtumishi na shahidi wake Bwana na Mwokozi wako mpaka mwisho wa maisha yako. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na uwe na neema kwako. Bwana akutunze na huruma zake na akupe amani. Zote tuseme wende nĩngũgũcokeria aciari nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa Ngai. Zoe Wambui nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Zoe nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha wee ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku. Nowe ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ maku ma muoyo waku ithuothe tuge. Zoe Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ithuothe tuge. Ndagũcokeria aciari nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa Ngai. Winnie Jerry Joroge, I baptize you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, the church says. I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess
the faith in Jesus Christ crucified for you, but ever be a servant and a witness of Jesus Christ, the Lord and the Savior of your life. And the church says, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. And the church says, kwenda gucokeria Winnie aciari ake nigetha mathie na mbere na kumurera thiini wa Ngai. Na muthe uke twike uguo. O ni ungiakine ni atia. O ndekete niekete. Gianna Peace Mweri nĩ ndakubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha uge. Gianna nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge. Gianna Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Gianna Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge. Ngũcokeria mwana ũyũ mũciari wake nĩgetha athiĩ na mbere na kũmũrera thĩinĩ wa Ngai. Ithuothe tuge. Norman Promise Jogona, I baptize you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, the church says. Norman, I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess the faith of Jesus Christ crucified for you, but ever be a servant and a witness of Jesus Christ, the Lord and Savior of your life. And the church says, Norman, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. And the church says, Amen. Kwenda gucokeria mwana ũyũ aciari ake nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũrera thĩinĩ wa Ngai. Maria Wambui wa Werũ nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha uge. Maria nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri wa ũhoro ũcio mwega matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge. Maria Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge. Ndacokeria mwana ũyũ aciari ake nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũrera thĩinĩ wa Ngai. Ngai ameni.
Jan Getago Ng'ang'a na kubatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zote tuseme amen. Na kutia alama ya msalaba ili wewe usione kamwe aibu kuikiri ya imani yake Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, bali uwe mtumishi na shahidi wake Bwana na Mwokozi wako mpaka mwisho wa maisha yako. Zote tuseme amen. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na awe na neema kwako. Bwana akutunze na huruma zake na akupe amani. Zote tuseme amen. Acokeria mwana uyu aciari nigetha mathie na mbere na kumurera thiini wa Ngai. Tuothe tuge Remy Mwangi, I baptize you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, the church says. Remy, I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess the faith of Jesus Christ crucified for you, but ever be a servant and a witness of Jesus Christ, the Lord and Savior of your life. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. The church says, amen. Ataya amesema amen. Good. Ndagucokeria ciari nigetha mathie na mbere na gukurera thiini wa Ngai. Ugani ameni. Elsa Wagaki, nidakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe witũ na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha nĩ uge Elsa, ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba nigetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri wa ũhoro ũcio mwega matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndamũcokeria mũciari wake nigetha athiĩ na mbere na kũmũrera thĩinĩ wa Ngai. Ugani ameni. Nyakaira Naomi Kamau, nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha uge Nyakaira, nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba nigetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Nyakaira, Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge Nyakaira ono arĩra okahunjĩria haha
ndamucokeria muciari wake nigetha athie na mbere na kumurera njira-ini cia Ngai. Ithuothe tuge andu matigathie mundu abatithio ndoraga ikaraga guku nginya turikie. Angalia maji hapa. Alicia Waithira Kimani, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Alicia ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no we Alicia ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndagũcokeria aciari nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa Ngai. Ithuothe tuge nini? Huyu ni nani? Kuja. Kuja. Sasa. Sias Wahome, I baptize you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. The church says, Amen. I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess the faith of Jesus Christ, crucified before you, but ever be a servant and a witness of Jesus Christ, the Lord and Savior of your life. We say, Amen. The Lord God bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. The church says, agũcokeria mũciari nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa Ngai. Si unaona badali yako. Kuja tu. Naona imaji. Deise Mukami, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Deise nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Deise Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndagũcokeria aciari nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa Ngai. Ithuothe tuge umebatizwa.
Wilma Joy Nyambura nä ndakåbatithia thä inä wa rä twa rä ithe witå na rä a må riå na rä a roho må theru kanitha. Wilma nä ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha we ndå kanaconoke kumbå ra Jesu Kristo cio wambirwo må tharaba-inä nä å ndå waku, no we å tå re wä mumbå ri wa å horo å cio mwega matukå mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Wilma, Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotå ma å thiå wake å kwarä re na gå kinyagä rie wega wake. Mwathani arogå tirä ra gä thithi gä ake na atå me å gä age na thayå. Ithuothe tuge Taji Kamau Kiarie nä ndakå batithia thä inä wa rä twa rä ithe witå na rä a må riå na rä a roho må theru kanitha. Nä uge ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha ndå kanaconoke kumbå ra Jesu Kristo cio wambirwo må tharaba-inä nä å ndå waku, no å tå re wä mumbå ri wa å horo å cio mwega matukå mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotå ma å thiå wake å kwarä re na gå kinyagä ria wega wake. Mwathani arogå tirä ra gä thithi gä ake ningä atå me å gä age na thayå. Ithuothe tuge ciana ici cierä nä ndaicokeria aciari ao nä getha mathiä na mbere na kå marerera thä inä wa njä ra cia Ngai. Ithuothe tuge ciothe mabatithä rio ciana angä korwo atirä å ngä å kani. Thank you, my dear. No tå ikare thĩ acio mabatithĩrio ciana ũkani. Kaĩ mũthire kũraihu ngugĩte mũikare haha hakuhĩ. Ngugĩte mũikare haha hakuhĩ. Nä inyuä twetereire inyuä må roka nä getha tå rä kie. Rekei tå hoe. Ithe witå må tiguma na må iguatha twagå cokeria ngatho nä å ndå wa å guo amå kä ra twana tå tå thä inä wa kanitha waku må theru. Tũtuĩke twa gũkagwata maũndũ mothe mega marĩa tũguũrĩirio na thakame ya mũrũguo mwendema, na tũgagũthaitha atĩ o ta ũguo Mwathani Jesũ oete twana tũtũ moko-inĩ make agatũrathima tondũ wa thakramenti ĩno, ona tuo ũtũteithie gũtũũra o tũnyitĩte na tũrũmĩrĩire Kristo tũkĩmenyaga nowe mũtũhonokia na tũmũkenagĩre hingo ciothe. Tũmatũkũrage o tũkĩũhĩgaga tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ othe arĩa marĩcemanagia natuo, na ndũkanareke tũtigane nawe ona rĩ. Na rĩrĩa hingo yatuo yakinya ĩgakinya, ũtũme twana tũtũ twĩoere mĩhĩtwa ĩyo moerwo nĩ aciari ao, twĩneane o ta ũguo tũneanĩtwo nĩ aciari aya. Ona ningĩ tũgagũcokeria mũhera hamwe na aciari a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũmahe tuo, na tondũ wa ũguo watũma tũbatithio ũmũthĩ. Twagũthaitha ũtũme matũũre maririkanaga atĩ twana nĩ iheo ciaku, na ningĩ ũmaheage hinya wa kũmenyagĩrĩra ciana ici na gũtũũranagia nao ona kũmarutaga ũhoro waku na kĩo. Ona ithuĩ Ngai nĩ twagũthaitha ũtũririkanie ithuothe twabatithirio hau mbere nĩ ũndũ wa thakramenti ĩno, ũtũbatithie rĩngĩ ona twerũhie ngoro citũ, na nĩgetha tũgũtũũrĩre tũgwetereire na twathĩkage nawe nĩwe matukũ mothe. Tũigue Ngai, nĩ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa watũrutire rĩrĩa twĩ magongona-inĩ ta maya tũkahoyaga tũkiugaga atĩrĩ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke,
o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ tũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene ona tene. Amen. Good. Watoto wamebatizwa, si ni ukweli? Na mawazo ama mambo mawili tu. Mũthũngũ he handũ oigire man case see, man case do. Ciana ici mwarimũ wao wa mbere nĩwe. Kĩrĩa ũtangĩenda mwana ũyũ arĩe nawe ndũkarĩe. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩa ũtangĩrirĩria mwana waku kũmũkora onawe ndũgathiĩ kĩ kũu. Ũrĩa ũtangĩrirĩria mwana waku ehumbe onawe ndũkehumbe kĩ ũguo. Because man case see, man case do. Twanyitanĩra. Ongorwo nĩ ũrĩa ndagacererwo nĩ kanitha ũgokaga wĩ mũcerere. Ongorwo nĩ ũkenda atĩrage district nawe ndũgathiage. Because man case see, man case do. Tuĩka ari mwega a ciana ici. Bwana Yesu asifiwe. Secondary. Tiga kuona o mwana unyitĩte na moko. Don't just see a child. Honor a generation in that child. No bange generation hiyo. Nĩ mwanyita? Ũtige kuona o mwana. You see a generation in that child. Wona mũndũ gatuĩka mũthuri kana mũtumia wa mũndũ. Wona mũndũ ũkarũgama mbere ya ndũ toguo ndũgamĩte, ũmuonere ũguo, ũmũbange na ũmũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kĩu. Bwana Yesu asifiwe. Don't just deal with a child. Deal with a generation that will come and live for many years where you will be gone. Praise the Lord. Kandi cianyu nĩ mũkũreherwo nĩ athuri a kanitha. Twakinya hau hangĩ ongorwo he mũndũ wĩna ngatho kana kĩ, tũgĩthiĩ mũhothi-inĩ nĩ mũkũrehe ihinda rĩu. God bless you. Wapigieni makofi for that gesture. God bless you and God be with you. Let's appreciate our parish minister. Thank you. Nĩ gũtongoria ihinda rĩu. Ngai wa muoyo akũrathime. Na asanteni our parents for bringing the young ones. Hey, announcement iguriganĩirwo. Sorry for coming back. It is about a wedding that we are being invited, and this is a special wedding also. It is for the daughter to the parish minister. Tutikĩmũhũrĩre makobi nĩ gũkorwo arerete mwana nginya agakinya ihinda rĩa gũthiĩ kũhika. Koguo nĩ tũreterwo ũhiki ũcio. And I'll read. We, the family of Reverend Mr. and Mrs. Isaac Kamau Migwi, have the joy to invite you to our daughter's Mary Gaki wedding, which will be on Saturday, 10th August 2024 at 10:30 a.m. at PCA Kabadi Church, Chuka. That is in Chuka. We shall feel honored to have you we shall feel honored as we thank God for this milestone for our children. Thank you from Reverend Mr. and Mrs. Isaac Migwi. So that is the daughter's wedding, 10th of August, 2024 at PCA Kabadi Church in Chuka. So let's continue praying for that event. Na tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu. Nĩ tũgũithio tũkĩaranagĩria na no wega gũkĩmenyithio that information. God bless you and asante. Thank you. On our session clerk, ne mandarĩra mau, precise and concise. Thank you very much. Hau hangĩ tũgũthiĩ kũruta iheo citũ
na gucihoera na tugutongorio ni treasurer. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Gĩtũgĩe na deacons moke nĩguo tukĩo iheo oro na ihenya. Deacons akuma district citũ ciothe tafadhalini tukuje. Deacons, na jana mulikuwa wengi sana. Na ndikikane mugitwiririe uria kuraire. Unamenya. Deacons. Tugia na mundu gutunyitira giki, Bwana Kanali, tusaidie hii. Ni kwa familia ya Alice kutoka Bethany District acio morirwo ni muciari wao. Gicunjĩ gĩa 10 wiharirie o toria tumenyerete tukirikiriria ni turihoya hamwe ithuothe na tuthie na mbere riu kurehe iheo citu. Paybill yetu tutawekewa, kama utatumia hiyo pia ni sawa. Tutekera igoka na ihenya please. Bado tuko na mambo mengine mengi. Toka mbele ya kugai monene wito. Tena ngatho nyingi maniondoa wega waku. Toka mbele ya kugai monene wito. Tena ngatho nyingi maniondoa wega waku. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩcihingĩtie ciothe, amũkĩra ngatho. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩcihingĩtie ciothe, amũkĩra ngatho. Wereire Iburahĩmu nĩũkamũhe mwana, tondũ wĩ mwĩhokeku nĩwamũheire mwana. Wereire Iburahĩmu nĩũkamũhe mwana, tondũ wĩ mwĩhokeku nĩwamũheire mwana. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩcihingĩtie ciothe, amũkĩra ngatho. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩcihingĩtie ciothe, amũkĩra ngatho. Nĩwambĩrĩirie wĩra mwega ngoro-inĩ yakwa, tondũ wĩ mwĩhokeku nĩũkaũrĩkia. Nĩwambĩrĩirie wĩra mwega ngoro-inĩ yakwa, tondũ wĩ mwĩhokeku nĩũkaũrĩkia. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩcihingĩtie ciothe, amũkĩra ngatho. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩcihingĩtie ciothe, Arĩa twĩna gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 nĩtwĩtĩkĩre gũka nĩguo tũhoe hamwe. Gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ kana ninaambiwa pia wale wamebatiziwa watoto pia ni nafasi yenu ndio tuweze kuomba.
Na kuri andu me iguru o ni maroka. Ciĩranĩro ciaku icio iria wanatwĩrĩra nĩ ũcingĩtie ciothe amũkĩra ngatho. Ciĩranĩro ciaku iria wanatwĩrĩra nĩ ũcingĩtie ciothe amũkĩra ngatho. Tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ, wega na ũtugi waku twanawona na tuonete ona gwata mahinda maya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku Jehova tũgĩcokia ngatho na indo citũheanĩte kuma ngoro-inĩ citũ na ngoro citũ ciendeire cia kũruta wĩra waku Mwathani mwega. Ona igongona rĩrĩ tũkĩrĩruta Mwathani, twahoya Jehova wĩtĩkĩre kũrĩamũkĩra, na makĩria Jehova tũthuthurie ngoro citũ, o nĩguo tũkwende mũno, arĩa matakũmenyete makũmenye, ona ithuĩ tũkũmenyete Mwathani twĩkĩrĩre kĩyo wĩra-inĩ waku, na nĩguo Jehova ngumo yaku ĩhunje kũndũ guothe. Mbere-inĩ yaku Jehova hena ndungata ciaku irũgamĩte na gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani ĩtĩkĩra kũmarathima o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, na Mwathani ũromatheremia ona makĩruta mawĩra maku Mwathani marutage mawĩra macio mena thayũ na gĩkeno na kĩrathimo gĩaku. Ona arĩa marehe ngatho itiganĩte ona mĩhothi ya mĩthemba ĩngĩ yothe Jehova kumanagia na ngoro ciao Jehova, kĩririkane ũmeke wega ona ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga. Na ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova, reke tũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio, na tũgĩkwĩhokaga ona tũkwĩrĩgagĩrĩra atĩ Mwathani nĩ tũgũtũũra mũtũũrĩre ũyũ Jehova, na tũũtũũre tũtũũranĩtie, tũgatũũrania hamwe nawe. Reke tũgĩkĩgĩe kĩyo gĩa gũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona tũkahĩahĩaga nĩ ũhoro ũcio, nĩ amu thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kuonekanaga kĩrĩa gĩbataraini. Tũhoya ũguo twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Thank you, Elder Wadimi. Wĩra ũcio mwega wa kuoya iheo. Tũgĩthiĩ hau hangĩ nĩ mathoma maitũ ma ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rĩrĩ Johana 13, Johana 13 kuma mũhari wa 12 nginya wa 17 tũgĩthomerwo nĩ Anthuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na toguo twerwo nĩ mũtongoria gĩkuma Johana 13 kwambĩrĩria mũhari wa 12 na gũkinya wa 17 na gũthoma kiugo kĩu ndĩ mũhonoku. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ, akĩmera atĩrĩ, nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte? Mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, na nĩ wega mũkiuga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene. Amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Ndamwĩra atĩrĩ, o mama, ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi, na mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũtũmani. Akorwo nĩ mũĩ ũguo, gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Haleluya. Tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩu. Bwana asifiwe. Tũrathoma ibuku rĩa Aroma 12 kwanjia kamũstari ka
ithatũ. Aroma 12 twambie hau ithatũ nginya 16. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1287. Akorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngũmwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgatuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ. Nĩ wega akorwo o mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra-rĩ, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro ũcio, nĩerutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana ũrĩa wathanaga, nĩathanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa wĩiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru ũthuragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Ha kwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uma andũ, na ha ũhoro wa gĩtĩĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩyo-rĩ, menyai gũtarĩra, rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩiniĩ na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩĩna kiragĩrĩriai, nakuo kũhoya-rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩyo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga-rĩ, rathimagai na mũtikana rumane. Arĩa megũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩrage hamwe nao. 16 na nĩ ya mũico. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi
tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Ndathoma ndĩ mũhonoku. Good. Bwana Yesu asifiwe. Muthuri ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ nĩ athoma wega. Turenda kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Maũndũ mau mothe megũtwarana concurrently. Koguo ndĩmũrie tũrũgame mbere ya Ngai. Rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Rwĩmbo namba 389 na iria ngũrũ nĩ 300, kĩndũ kĩega no thakame. Choir can lead us or the praise in worship as we turehe elements cia gĩathĩ. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitirwo andũ aganu wataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩgĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthamio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kũheyo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathegerera Ngai itekũmaka amũkũrĩ na kĩnyiri kĩa wĩria wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame
ngoro cianjĩrĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro inĩ therio nĩyo rĩ. Nĩgũkorwo Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo igongona, nayo nĩyo Kristo. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate ĩyo ningĩ ya ũru ona ya waganu, no nĩtũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga, na ningĩ tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani Ngai nĩaririe na andũ ake akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Tĩa thoguo na nyũkwa. Ndũkanoragane. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanacumĩkĩre kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai mũhoti wa maũndũ mothe, ithe witũ wa igũrũ, tondũ we nĩwĩtĩkagĩria andũ aku matonye ngwatanĩro-inĩ nawe njega ũũ, atĩ maikare marĩ ngoro ĩmwe na mũrũguo mwende, tondũ wao kwamũkagĩra mwĩrĩ wake na thakame yake rĩ, ithuĩ ehia tũgĩthengerera harĩ we, na tuona riri waku nĩ gwĩthũra tũgwĩthũra ma. Ningĩ tũkerira o twĩnyihĩtie, nĩ tondũ Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie mũno, tũgakwĩhia na meciria maitũ, tũgakwĩhia na ciugo cia tũnua twitũ, tũgakwĩhia na maũndũ marĩa twĩkĩte o mũndũ o mũndũ. Mwathani, tũngĩrũgama mbere yaku twĩthime na ũrĩa we wendete tũikarage, twagĩrĩirwo no kũrakarĩrwo nĩ we ma. Mĩhĩtwa mĩingĩ twanehĩta twĩ mbere yaku, mĩingĩ tũcokete gũtigana nayo. Ningĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩa watũheire tũrĩrũgamagĩrĩre, nĩ tũrĩcambithĩtie kũrĩ ndũrĩrĩ. Na Ngai, twĩ mbere yaku tũtiagĩrĩire mĩtugĩre yaku ona hanini. No rĩu ithe witũ mũtugima, twenyihia mbere yaku mahinda maya, tũtanaingĩra igongona-inĩ rĩrĩ, ũtũiguĩre tha na ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Ũtũhonokie tũthire ũru ngoro ona mwĩrĩ. Ningĩ ũtũteithie o mũndũ kuohera andũ arĩa angĩ mangĩkorwo matwĩhĩtie. Ũtũhotithie kũmohera o tũkĩendaga, o ta ũguo twagũthaithua ũtuohere ithuĩ ene. Ningĩ no tũgũgũthaitha na tũkũhoe mũno Ngai, ũtũhe hinya tũgũtungatagĩre thutha ũyũ na mĩthiĩre mĩerũ o ĩrĩa mĩega, na nĩgetha rĩtwa rĩu rĩaku rĩamũrwo na rĩgocagwo. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Ithuothe tuge, andũ aitũ nĩ tũkwenda kũgĩa ngwatanĩro ĩno theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake,
no nĩ wega twambe twĩririkanie ũrĩa Paulo erire andũ arĩa andũ metuĩrie me mbere ya Ngai matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Paul atarire kanitha wa Akorinitho akĩmera atĩrĩ, mũndũ angĩiyũkia thakramenti ĩno erirĩte kũna, hĩndĩ ĩyo nĩ ekuona ũteithio mũnene. Nĩ ũndũ ithuothe tũngĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ na ngoro citũ na tũnyue thakame yake nacio, ithuĩ tũgũikara thĩinĩ wake, nake o taguo agaikara thĩinĩ witũ. No Paul nĩaheanire mũkana akiuga tũngĩiyũkia thakramenti ĩno twĩna ngoro ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Paul aka-underscore atĩ ũru ũcio nĩ mũnene mũno. Amu hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo akĩhia mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ona ningĩ agathahia kana akehia thakame yake. Koguo ithuothe tũnganĩte gĩikaro gĩkĩ, rekei twambe twĩtuĩrie tuone kana nĩ twĩtĩkĩtie wega maũndũ macio metĩkĩtio nĩ kanitha wothe wa Jesu Kristo. Ndikũmwĩra tũrũgame tumbũre wĩtĩkio rĩngĩ, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũrũgamire mbere ya Ngai na twaumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. No ngwenda kũmũririkania inyuothe tũtanoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ gwĩtĩkia ũguo tumbũrire nĩ wega ma, no wega kũririkanania atĩ wĩtĩkio wothe wiki ũtarĩ na ciĩko, wĩtĩkio ũcio ndũrĩ bata. Koguo mũndũ nĩ akĩagĩrĩire gwĩtuĩria o rĩngĩ mĩthiĩre yake, no hamwe twĩ ngwatanĩro ta kanitha wake Jesu Kristo, tuone kana twĩna ngoro ta ya mũkristiano ũrĩa mwega, ũrĩa gwathanĩtwo, ũrĩa ngoro ya mũkristiano yagĩrĩire gũkorwo ĩhana. Na tukifika hapo, twĩna kiugo twathomerwo na ngũkĩaria na ndagĩka 5, kwa hivyo tusikize vizuri. Jesu arutanire ũrutani wa mbere, kiugo gĩake kĩa mbere kũruta kanitha thĩinĩ wa Mathayo 5. Erire arutwo ake gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, na akĩmera nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Praise the name of the Lord. Gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. The first instruction ya Jesu Kristo kũrĩ kanitha ũciũkĩte gũkuĩra, ũcio mũthĩ tũkĩte tũkarũrũngana gĩikaro gĩkĩ metha-inĩ ĩno, twĩririkanie ũhoro wa gũkua gwake, na nĩgetha agatũ-qualify gũtuĩka ũthamaki ũyũ. Jesu akĩruta kanitha, if you want to belong, or you have ever wished to become part and parcel of God's kingdom, ũthamaki ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ aranjĩ ya mwĩtĩo. Bwana Yesu asifiwe. The kingdom of God repels any boastful heart. Nĩ ũrũaga ũthamaki ũyũ
na ngoro o yothe imwitio. And the first warning shot ya Jesu Kristo akira arutwo ake gukena nĩ inyuĩ kana gukena nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho, because by that they will qualify to become part of his kingdom. Praise the name of the Lord. In any case, Jesu endaga kũmera atĩrĩ, ndorani niĩ ndĩ Jesu mũhonokia wanyu, ndĩcumĩte riri wa awa, njũke hanane na inyuĩ ta andũ. You know that humility ya kweneana nginya muoyo wake, it was a true example to the disciples. Praise the name of the Lord. And therefore his followers cannot be any other thing other than people who exercise and embrace humility. Jina la Bwana litukuzwe. By Jesus mentioning this, endaga kumenyithia arutwo ake atĩ thĩinĩ wa wiring ya mũndũ wothe ombĩtwo na wiring ya mwĩtĩo, kũira, kũnyarara na kwaga nginya andũ arĩa angĩ. Maũndũ maigana? Mathatũ. Wiring ya kĩongo gĩaku, wiring ya muoyo waku, nĩrĩ ũhoro ũcio wa kwaga andũ arĩa angĩ na kũmona matiagĩrĩire nĩ gũkorwo ũguo mahana, we nĩwe wagĩrĩire gũkorwo wĩ mbere yao. Praise the name of the Lord. Wiring ya mũndũ, o mũndũ, the real self, ĩraga yambaga gũkwĩra ona position ĩyo wĩnayo, niĩ nĩ niĩ qualified more than you. Indo icio wĩnacio, niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ nacio. Wiring ya mũndũ o wothe na ũmũndũ wake mwĩraga andũ othe magĩrĩire gũkorwo me rungu rwake, we nĩwe wagĩrĩire gũkorwo mbere. Bwana Yesu asifiwe. Jesus changed that. Akimera gũkena nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho, because that is the qualification of God's kingdom. Praise the name of the Lord. Hono wa kwĩnyihia, ndũkĩraga toro rũcinĩ ũgekora atĩ wĩ mwĩnyihia. Nĩ wĩra ũrutagĩrwo mũndũ na ngoro yake na gũtuka mũndũ ũcio mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo, nĩgetha ũtigĩrwo ngoro ndumbetheku, ngoro ĩngĩnyihia, na ngoro ĩngĩtĩĩa andũ arĩa angĩ, na ngoro ĩyonaga na maitho ma ũngai. Jina la Bwana litukuzwe. No ngĩgakorwo na ngoro ta ĩyo atĩ nĩ wonaga andũ arĩa angĩ nĩ agĩrĩru, na noguo kiugo gĩatwĩra gũgũkĩra, you are very close to the kingdom. He mũndũ wahunjĩirio nĩ Jesu akĩmwĩra, ndeto icio waria wĩ hakuhĩ mũno ũthamaki-inĩ wao wa Ngai. You are very close. And how I wish that all of us will embrace humility. Na kiugo kĩu twĩthomeirwo thĩinĩ wa Johana 13. Jesu oire tauro na kĩraĩ agĩthambia arutwo ake nyarĩrĩ, na mũndũ ũmwe wĩho warĩ na mũndũ wĩtagwo Peter akĩmwĩra, you cannot do that, this is not your work. Nĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra ta ũrĩkũ, ta ũyũ no tiwe. Na akĩra Jesu, you cannot wash me. Nake Jesu akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra, angĩkorwo ndigũgũthambia, you are not part and parcel of this kingdom. Praise the name of the Lord. Ndũrĩ part yakwa. Agĩkĩmwĩra rĩiguire angĩkorwo nĩ ũguo, akiuga nakĩo ngũthambia.
ona moko thambia. But Jesus washed the disciples' feet. No agikimera uguo muona tondu munjitaga murutani, munjitaga munene, munjitaga munjitaga uguo muona ndeka, ona inyue kagai atia thambanagiai nyarĩrĩ cia andũ arĩa angĩ. Humility. Na tondu njugire ndirenda kũhunjia mũno ũmũthĩ, ndirenda kũheana homework nĩ ũndũ wa mathaa. Mwandĩke homework ya mbere. Na ngwĩciria ona mwathiĩ rĩngĩ district-inĩ no mwĩke Bible study ĩno kidogo. Tondu this is a key thing. Number 1, nĩ njũririe andũ a morning service ndamoria atĩrĩ, tondu Jesu athambirie arutwo 12 acio nĩ andũ 12 ithe tiguo, magũrũ mao rĩ marepresentaga kĩ? Tũnjĩrĩre ũcio ũngĩ nĩ homework. Go and do your research. Jesu agĩthambia Peter na agĩthambia Johana na Judas. What was this symbolic? What was the symbolic? What was this? Magũrũ mau rĩ marepresentaga gĩko kĩa mũthemba gani? Praise the Lord. Na tondu Jesu nĩ athana arutwo aya mekage ũguo rĩ, then anoe magũrũ ndĩrenda wone andũ aya othe me gũkũ me mbere ya athuri aya na mũtungatĩri mangĩthiĩ kũrĩa harĩa wanũbɔ mathiũrũrũke ũguo magerere kũrĩa Wholesale matarĩ na iratũ moke, athuri mũngĩona ũrirũ wa magũrũ ma andũ aya. Haro ithe ona ndũrona ũguo, nĩkĩ gĩkĩ Jesu apresentagwo nakĩo magũrũ-inĩ? Mamwe me tũcembe arĩa mangĩ me ciara nene, ũngĩona ũrirũ wa magũrũ. Tũnjĩrĩre ũcio ũngĩ ũrirũ wake magũrũ. Na tondu mũndũ agĩũkĩra kwĩna angĩ mageragĩra mĩgĩka-inĩ ya njĩra, na angĩ nĩ ũndũ wa ihenya makenda kũrũgĩra arĩa angĩ makagera mĩtaro-inĩ ya ndoro, ndĩrenda wone gĩko kĩarĩ na arutwo aya. Praise the name of the Lord. Do that research and struggle with me to get this knowledge. Ũndũ wa kerĩ, Jesu ahũthĩrire taurũ ĩmwe tu. Ndahũthĩrire taurũ harĩ o mũrutwo. What was the power? Kaĩ taurũ ĩno ũngĩkĩona nĩ yagĩa gĩko rĩ, we wa kenda rĩ, no wĩtĩkĩre kũhurwo nayo. But Jesus never changed the towel. Praise the Lord. What was in this towel? What was its significance? What was the power behind the towel? Struggle with me. Hallelujah. Kĩaria ũrandora thĩa. Ndeto icio kaira inditũ. Number 3. Maĩ marĩa Jesu ahũthĩrire matiacenjirio. The basin, it was one. Na maĩ matiaitirwo. Mathambirie arutwo acio othe. Go into the Bible and research. Struggle with, jog up your mind. Wĩũrie maĩ maya rĩ mahanaga atĩa?
And I can give you a small tip. Nĩ ũndũ wa ũbatithio tweka haha. Tũtinacenjia maĩ mabatithia twana tũu tuothe. Maĩ maya Jesu oete rĩ, agire kũmacenjia nĩkĩ? Mathambie Johana aite, mathambie Peter aite, agire kũmacenjia nĩkĩ? Struggle with me. Ũhũthĩri ũcio ũngĩmwĩra nĩ homework. Na nĩ kũrĩ andũ aremi matekaga homework. Kũrĩ andũ aremi. Koguo, maybe the elders can agree with me. I think we can take this as a Bible study item during our districts. Andũ mathiĩ round table meyũrie ciũria ici. Ona ingĩ ciĩ hau. Nigetha twĩ-qualify twĩyũria atĩrĩ. Then gũthambania kĩũria kĩa mũico kĩrĩa ndĩramũtigĩra. Gũthambania nyarĩrĩ nĩ kuuga atĩa? It has been interpreted very differently. Tũmeciragia gũthambania nyarĩrĩ nĩ kwĩra mũndũ ũyũ mehia make. And you know, we are all seen differently. Twĩhagia tofauti njĩra. Rĩu mũndũ athĩnagio nĩ mehia marĩa maramũtanga thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ. Na magagũthĩnia mũno. Tondũ in pointing somebody, you need to ask yourself, nĩ kĩmũgogo kĩrĩkũ? Ona niĩ ndĩnakĩ? Ndĩnakĩo. Then what was Jesus saying? Akiuga ũguo muona ndeka na inyuĩ ĩkagai atĩa? Ĩkagai ũguo. Struggle with me through that word. And I want to believe it will be a beautiful Bible study. Endwa akwa igua iwega ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ. Atĩ Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, na nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu, inyuĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo o wega o ta ũguo Jesu onanĩrĩirie, o ta ũguo Jesu onanĩrĩirie, rekei na ithuĩ twĩke o ta ũrĩa wekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, na niĩ nĩ nguoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima, tũrũgame mbere ya Ngai. Na andũ acio me mĩrango-inĩ mangĩtũcokeria mĩrango ĩyo kidogo nĩ ũndũ wa disturbance, na haikare maybe a deacon or an usher nĩgetha a manage in and going out, nĩgetha tũhorere tũgĩthiĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũtũtemeire njĩra njerũ tũgũkĩre nayo, tũtonye o hau hatheru mũno, na nĩyo njĩra ya thakame ya mũrũguo ũcio mwende. Twagũthaitha ũtũmenyithie wega atĩ tũrĩ aiguĩre tha nĩwe. Ningĩ ũtũtherie na Roho waku mũtheru nĩguo tũgũthengerere
twina ngoro thambie twineane kuri we tutuike ni twakuhakira igongona ria uthingu na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu ithuothe tuge roriai ngoro cianyu na iguru ni twagirirwo muno tugucokagiria muhera mahinda mothe ona kundu guothe we Ngai ithe witu ni undu wa iheo ciaku ciothe iria tukumenya ona iria tutekumenya ni twakugatha makiria ni undu ni watukũrire gikuũ-ini ugituhe kirigiriro kia muoyo cio tagathira thiini wa muruguo mwende muno Jesu Kristo uria waikurukire akiuma iguru ena wendani munene ma agituika mundu ni undu witu ithue andu nigetha tuhonokie twakugatha ni undu wa guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo na tondu wa gutura gwake guku thi ningi tondu wa kunyamarika gwake ona gukua gwake muti iguru ningi tondu wa kuriuka gwake kuma mbirira-ini na tondu we ni acokire kwambata agithie guikara guoko-ini gwaku kwa urio na ningi tondu ni atwiriire ati ni agacoka guku thi ringi ena riri ni twakugatha ni undu ni watutumiire Roho Mutheru ningi twakugatha ni undu wa thakaramendi cia kanitha waku na tondu ningi ni utumite tuikarage tutanyite muoyo ucio tagathira riu Ngai tuongana kigongona-ini giki niwe tukugoca na tugagukumia we Ngai munene wa iguru ritwa riaku riega manirio tuguthathaia tukaritia muno tuoyanite kana twi ngwataniro na araika aria nene ona ningi maungano mothe ma iguru tukoyana na rwimbo rwao ruria rutathiraga tukoiga atiri gutherari gutherari guthera ni mwathani Ngai mwene mbutu cia ita iguru na thi kuiyuira riri waku urogocwo we mwathani we iguru muno hosana iguru o iguru kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria mwathani hosana iguru o iguru ningi ithe witu itha ni twaguthaitha riu utukuhiririe na cio iheo icio tuhete cia mugate na ndibei ici tuigite ha mbere-ini yaku ucitherie na uhoro waku na roho waku nigetha tucirie na hinya wa Roho Mutheru tuiyukie mwiri wa Jesu na thakame yake hamwe na uteithio wake wothe nigetha ngoro citu cionjorwo tutuike athingu na rio ritwa riu riaku riamurwo na rikumagio mahinda maya ningi tene ona tene ithuothe tuge amen. Tuikareni. Jesu nigenaga ni wendo cio waku ugitikira kugwira ona itari kiene gikirigiriro kiria itari mbere giathumbĩria ũtigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga mĩkũru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩu nĩ tũgwĩka o ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo atuonereirie ningi agitwatha tugekaga o uguo tukimũririkanaga we tondu we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai toguo tweka akiwenyũra na akiuga atĩrĩ kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha
mũndirikanage. Ithuothe tuge Jesu akĩra arutwo ake ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Marĩkia kũrĩa no taguo ningĩ oire gĩkombe na akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa. Agĩkĩra arutwo ake, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩnyuanagĩra gĩkombe gĩkĩ nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge Mekuru yarika naire mashaneneha Enya gai wakwa Dikanorere kwo Teru eria inya Tweka monongoria Nao negego kwe ona kuretuma remwe hotagwo naganya nagata kona rugendo rwaraiha na oroninya. Gĩkombe gĩkĩ harĩ Jesu kĩarĩihũrĩte wendo wake kũrĩ andũ ake. Nĩkĩo anĩrĩire akiuga rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra ririkanai, it is the blood of the covenant. Agĩkĩmera mekage ũguo nĩgetha mamũririkanage. Jesu nĩ ataũkĩirwo wega rũgendo rwa mũkristiano rũiyũrĩte mathĩna maingĩ, and without his peace we may not go far. Kĩo marĩkia kũrĩanĩra amatambũrũkĩirie moko make akĩmera thayũ wake nĩguo amatigĩra. Praise the Lord. Ona ithuĩ thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe mũgũka metha-inĩ ĩno
ona inyuĩ mũtarĩ mũrakinya ihinda rĩu nĩ tondũ ona inyuĩ mũrĩ a Jesu, thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na ithuĩ ithuothe tuge kidogo ni ũndũ wa avoid congestion. I would wish that Lord to start mũgĩũke this side yarĩka mũgĩũke ĩno. Once you see from the far end is we are through, ni ũndũ wa avoid congestion. Then on this part twambĩrĩre na rwĩno ciondo nĩ igĩrĩ cia moja. If they are two then, yeah, ndiũrĩa tũgũthiĩ no tũkĩre haha ũgĩcoka ũgagĩikara thĩ ũguo to avoid system nĩ kwĩrehe kwenda kũmĩdictate mũno. The same can start twambĩrĩre rwĩno ĩrĩ yakwa ya harĩa ya Betigo twambĩrĩre ĩno nĩgetha to avoid congestion. Inyuĩ mwambe mũhurũke na maybe nĩ ũndũ wa ũtugi wa kĩrĩa twĩte nyina Atabĩ atũhingũrĩre ũhoro ũcio nĩ tondũ akĩrĩ na ithuĩ ũmũthĩ. It's important. Haya, tuendelee wengine hiyo roho. Ona korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũũrania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia
igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ Ngai na tha na gĩkeno kume ũrĩa wagwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ o warĩkĩire rĩu nĩ mũkũreki kinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ Ngai na tha na gĩkeno kume ũrĩa wagwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ o warĩkĩire rĩu nĩ mũkũreki ona korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtoorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ o warĩkĩire rĩu nĩ mũkũreki nĩ wega Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau watũkinyia nĩ wega nĩ tondũ wa indo ici Mwathani ciarutwo nĩ tondũ wa wĩra wa metha yaku twacineana moko-inĩ maku Ngai wĩtĩkĩre gũcirathima igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai cihũthĩrwo irutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kũtungata wĩra waku na no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Tuikare thĩ kidogo. Tuthiĩte tũkĩrĩkagia ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega nĩ tuona kĩbatithio kĩa mbere twĩta parish na nĩ ndona arũme itarĩ ndona kwĩna arũme ndona itarĩ ndona ndona inyuĩ mũtiamona ndona amwe marĩ ageni mũno kũrĩ niĩ koguo nĩ tuge nĩ mũthenya mwega to embrace gũkaga nyũmba ya Ngai na kũthiaga kũrĩa andũ marĩ na tũthiĩ na mbere na gũgĩtungata Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu na thank you nĩ ũndũ wa ageni arĩa megũtũgeneire mũthiĩ na ngeithi citũ ongorwo mũtigũthoma gũkũ na tũkĩgĩe na wiki njega ithe hau ti hega tũgĩe na wiki njega ya gĩkeno na kĩrathimo na ithuothe tondũ Saturday kwĩna mathiko twerwo na still kwĩna prize giving thanksgiving ya cukuru itũ ya Shakaina ũngĩkohoka kana woneke ũgoka nĩgetha tũtuĩke part and parcel ya success na progress ya cukuru itũ. Bwana Yesu asifiwe. To nginya ũkorwo wĩ mũciari no cukuru ĩno nĩ itũ na kwa hivyo ukiwa pale uka tu celebrate ciana citũ na tu celebrate cukuru itũ. Ndigwĩciria kwĩna ũndũ ũngĩ mũtigaru tiga tũrũgame na igũrũ
twike uria twikaga geithio cio muiriganetie umurore wega umwire ni ndakwendithiria wiki njega na ya kirathimo mwambie hivyo kwa kuma urikiru wa ngoro yaku ucoke umuririkanie district ya Wednesday umuririkanie kwe tukoragwo na district cito they are on Wednesdays na nĩ tũrerana ona ũngĩgĩkorwo wĩ muohe atia ndũngĩaga gũthiĩ district ona ongorwo nĩ rita rĩmwe mweri. Praise the name of the Lord. Let none of our members ukorwo wĩ metagwo atia andũ arĩa matikoneka ndagoka ndagakorwo kuo. Reke ndũkanatuĩke atĩ o rĩrĩa rĩngĩ ũgakĩgĩa na thĩna rĩngĩ wa gũkuĩrwo atĩ nĩguo tũrakuona. Kindly fellowship. Reke tũ fellowship na tũtungate Ngai ihinda rĩrĩ twĩ na hinya. Nĩnjĩraga andũ aingĩ kaingĩ mũno wĩrute gũtungata Ngai. One day you will retire. Praise the name of the Lord. One day you will retire from that overly busy schedule that you have. No kũngĩgĩkinya atĩ wĩ muohe piũ reke mweri ndũgagĩthire ũtonekete district-inĩ yaku, si ndio? Kwa hivyo Mungu atubariki, Mungu azidi kutuonekania. Turirikane tu ihinda rĩa ciana kũhinga cukuru. Let us pray for their journey masses and let us na rĩrĩa tũgũtangatha the VBS ihinda rĩtũgũkorwo na vocational Bible school. Kwa hivyo kujeni ili leteni watoto eheni ciana nigetha tuci-instruct in the ways of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukareke mwana wako ikare muciĩ those 3 or 4 days. Bring your child. Nijue the children ministry has organized well na tukihoere ciana citũ holiday no tũgĩikaranie nao na njĩra njega na njĩra ĩna thayũ. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũririkania atĩ ũthamaki waku nĩ wa andũ arĩa matarĩ mwĩgatho. Ũthamaki waku nĩ wa andũ arĩa menyihagia. Ũthamaki waku nĩ wa andũ arĩa me ngoro ndumbetheku mbere yaku. Na ngoro teyo Mwathani nĩ gũkenagia. Ngoro teyo ndwagaga kũmĩrathima. Andũ ta acio ndwagaga kũmacerera. Ndwagaga kũmomĩrĩria na ndwagaga kũmokĩra. Ithuothe tũrĩ andũ a mũkũyũ twahoya ũtũhe ngoro ta yaku, ngoro ya kwĩnyihia, ngoro ũngĩona handũ ha gũikara thĩinĩ witũ. Tũgĩkiumagara Ngai twarana na ithuĩ. Thengio nĩ kahinda kau watũhe ga gũikarania ga gũkorwo twĩ ngwatanĩro. Ũndũ wothe tũngĩkorwo tweka ũtana gũkenia twahoya tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũrekere. Na Ngai twamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa ũkwĩrirĩirie tũgĩe nakĩo. Rĩu andũ aya aku makiumagara umagarania hamwe nao. Mĩthenya ĩno ya wiki ĩno ĩ mbere itũ ũromamenyerera, ũromaikaria, ũromatungata, ũromaiyũrĩrĩria na gĩkeno gĩaku kĩrĩa ũgarũraga thĩinĩ witũ gĩgatuĩka hinya wa ũtorania wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩu kĩroikarania na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩroikarania na inyuĩ mũkĩnyitanĩra rĩu na ciana cianyu ihinda rĩrĩ rĩa holiday. Kĩrathimo kĩu kĩromũikaria mwĩna gĩkeno na thayũ na ũthingu. Kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na ithuothe mawĩra-inĩ maitũ
rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Ndĩraririkanio PSMF nĩcemanagia harĩa nja, koguo mũndũ mũrũme wothe wĩ gũkũ no athiĩ akĩgeithagia andũ acio metagwo arũme. Tiguo andũ a gũkuma ũgĩthiĩte thiĩ ũkĩmageithagia, ona ngoro no ngeithi cia Ngai, mageithie tu ũmere uma gũkũ. Ithe tiguo mũndũ nĩoigaga nyuma kuo. Bwana Yesu asifiwe. Tũrũgameni na wacio megũkuaga indo ici magĩũke. Thengio mũtungatĩri, nĩ wĩra mwega ũcio watũrutĩra. Nĩ twakena, nĩ tũrathimĩtwo, hũrai rũhĩ akorwo nĩguo gũthiĩ. Rĩu nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ praise and worship nĩguo tũcokie Bible vestry. Nekodogoria mwa